kuuraguo thikũ cia mũici nĩ 40 na cia ekuirwo eri ituura-ini ria pipeline mwena wa Naikuru nĩ iringire umuthi thutha wa kũrathwo na kũuragwo nĩ maabithaa borithi kiroko kia umuthi igũrũ rĩa gũkorwo manyitite migwate mundurume umwe na kũmũiya indo ciake cia nyumba. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnene wa borithi kaunti-ini ya Naikuru Hassan Barua nĩaugire marambĩrĩirie birigiceni ya gwethana na ekuirwo acio thutha wa gũkunyĩrwo gĩko kĩu nĩ mũingĩ mathaa-inĩ ma thaa 9 cia ũtukũ. Asubuhi kama saa 9, mwananchi mmoja upande wa Lanet alivamiwa na genge la watu 4 ambao walikata dirisha yake na wakaingia ndani ya nyumba yake. Walipata huyo mwananchi ambaye walimpiga na baadaye wakamfunga kitambara kwa macho na wakamuibia TV, gas cylinders, masufuria, kuku na mizigo ingine. Hapo walitoka nje, wakamweka kwa gari yake na wakaondoka na yeye. Naona thengia wa mundurume ũcio kũhonokio, Barua nĩaugĩte birigiceni ya gwethana na aria mahotire kũrana nguraro cia rithathi ndĩkũrũgama nginyagia maikio ngono. Ningechukua nafasi hii kuambia wananchi ama kuwashukuru wananchi kwa ile habari ambayo wametupatia haraka, na hiyo ndio imetuwezesha kupata hawa majambazi. Turio kaunti-ini ya Naikuru, ahuri biacara tauni-ini ya Molo nĩ marũrũnganire nginyagia wabici-inĩ cia munini wa county commissioner mwena ũcio makienda gũthamio kwa maabithaa wathani wa matũra mwena wa Molo nĩ kũgodera wĩra-inĩ wao. Na kama wakaji wa Molo tuko na huzuni kubwa sana, kwa sababu hapa tuko na police station, tuko na administration kutoka kwa DC na wadogo wake, lakini Molo ni mauaji tu yanaendelea. Changai inaendelea kukunyua Molo, biashara zinaendelea kuvunjwa Molo. Hata hatuelewi haja ya hii uongozi iko Molo ni ya nini. Kũringana na onjoria aya, matuka makiria wa 20 nĩ mabunjĩtwo na makaiywo kwa ihinda rĩnyiheire mĩeri 2, ũndũ ũrĩa ũthũkĩtie rĩera rĩa kũhũra biacara, amu marahinga matuka mao tene makiria ya ũrĩa marahingaga hau kabere. Badala ya hawa askari wetu wakimbizane na wezi na wauzaji wa chang'aa, ni roadblocks tu wanaongeza. Sasa hii roadblocks zimejaa kila mahali Molo. Na hizi roadblocks si hata za kukagua magari kama ziko na vitu mbaya. Hizi roadblock ni za kuitisha 50 bob. Sasa tunauliza, kwani hao wauaji wako kwa roadblock? Kwani chang'aa inauziwa kwa roadblock? Kũringana na Peter Karaja ũrĩa nĩ ũmwe wa onjoria mwena ũyũ, kuongereka gwa ciĩko ici nĩ kĩonereria maabithaa kũhũra mĩriongo mathaa-inĩ ma ũtukũ matiraruta wĩra wao nĩ ũndũ wa kũmenyerana na aikaria mwena ũcio nĩ gũkorwo maikarĩte kuo kwa ihinda iraya. Tunauliza Matiang'i, sikuje Molo hata hii chang'aa umalize. Jukua pale pengine unaenda njoo Molo utumalizie hii shida. No na kũrĩ ũguo nĩ kumana gĩcanjama thutha wa onjoria kũng'athĩria mũcemanio wao na atongoria a honge cia ũgitĩri mwena ũcio igũrũ rĩa andĩki a mohoro kũrio mehere mũcemanio-inĩ ũcio makiuga marenda mĩario yothe tabanĩrio kĩng'ang'a-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.